Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre hamwe na mĩrĩre mĩũru ĩthiĩte na mbere kũiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. Kũringana na riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 39 nginya kĩa 41 kĩa ikuũ iria cionekaga o mwaka ciumanaga na thĩna ũyũ. Na kuona ũyũ no thĩna wakĩrĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a, arigitani thibitarĩ-inĩ wa Miceni wa Kĩrĩa-inĩ makoretwo makĩarĩra mĩtaratara ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩtiria kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ambao wakati unapimwa pressure inapatikana kwamba iko zaidi ya 140 ama 140, na hii ya chini iko zaidi ya 90 ama 90. Na ni ugonjwa ambao mara mingi hauna ile tunaita symptoms. Kũringana na Ken Luta ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ, mĩrimũ ya cukari na ya kũhaica thakame nĩ ĩkuhanĩrĩirie, na mũndũ angĩaga kũnyua ndawa ũrĩa athĩrĩirwo nĩ thĩna ũngĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ ta ya stroke, kũra maitho na ngoro kũrũgama. Ukiwa na ugonjwa wa sukari na uko na ugonjwa wa pressure na zote zikuje zikiwa pamoja, mara mingi utapata kwamba unaweza kudevelop ama unaweza pata ile shida inaitwa stroke. Jambo la pili wanasababisha kitu inaitwa heart attack ama mshtuko wa moyo. Jambo la tatu ni kwamba pia ugonjwa wa sukari na pressure zikiwa pamoja zinaweza sababisha shida ya figo. Atarĩte mũingĩ bata wa gũthiaga thibitarĩ ithenya-inĩ rĩa kũgũraga ndawa chemist-inĩ. Kũringana na Mary Kĩnyua, mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, kũrĩ irio iria mataraga andũ gwĩthemana nacio, hamwe na kũmoria makanogoraga mĩĩrĩ na ciĩga. Mũrimũ wa cukari nĩ tũtaraga arwaru irio iria mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa nĩguo mahote gũ-control cukari wao, kana nĩguo mahote nginya gwĩthema na mũrimũ wa cukari kana nginya hypertension. Tugaga starch ũbatiĩ kũrĩa irio nini mũno cia starch kana carbohydrate. Na nĩguo gũthomithia na kũhĩgia mũingĩ ciĩgiĩ mĩrimũ ĩno, thirikari nene cia kaunti hamwe na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtio gũtwaraga mathomo maya matũũra-inĩ, hamwe na gũtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi, ta ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũrarĩrĩirie mũthĩ wa Jumamothi. Itakuwa hii Jumamosi ambapo tunaenda kuwa na kitu tunaitwa camp, na hii camp tunaenda kushughulikia sana watu walio na ugonjwa wa sukari, watu walio na ugonjwa wa pressure, ama wale ambao wangetaka kupima waonekane kama wako na hizi shida. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.